mwega murimi ndi mwega muno ni kwega muno ni niturarige nawe na thimu ira ndakiwa nginyo muthe nigetha njuke ngutaririe tu maundu turi urendaga ni njitagwo Sammy Ndirangũndũng'ũ na ndi mũngirigaca wa county government ya Nyĩrĩ Umuthi tureda kwali uhoro wa positive selection ya potato seeds. Positive selection ya potato seeds. Dira dira kwiru uhoro wa positive selection ya begu ya waruri. Ne korora warushi yaku ilia o ilia wena shio muguda. Todulu duwe begu nisiyaki ilia koro mono sana ilia certified. O ilia wena shio mugudari. Mudu wa dhia kerora ke waru kiri ya keno gima mwega. Kana kiri ya healthy. Keu wake makari. Nikio karuta begu yaku ya rushio. Leule, tuwari uhoro wa positive selection ya seeds. Kitumi kila kila tuma tuthi na method ye hori. Nitodo begu dhikuishi ogi dhikugula re, ilia certified re. Hena dhugula weho, shina goro. Nodo wakele, begu isho nesho itironeka. Ni urachi fatala, no itili na wa marketing. Odoreo gena guwale, ni tondu ungithie kugura mbegu kwa murata kwa niba yaku kana uthie thoko kagure mbegu mbegu yo ndungimenya niki ikuwite kana ina murimu riu twendaga riri guka gucagura mbegu o haria we uri mugundaine waku we ni wo gwithondekera mbegu yaku ya rucio nigetha uthie na mbere na kuongerera maciaro nayo riri mundu athiaga kuchagura mbegu hende ri urona waru cia kunyegereirie wega cina ira ironeka ire ire ikikwigikura wega ri ni hende yo niguo mundu athia mugunda ri ugathi kurora waru iria uroneka ina ugima ina afya iyo waru niwe tumaga iyo waru niwe koragwo ri wiri njega ya mbegu cia rucio ngukwiraga atiriri waru iria ironeka irakura wega piu ironeka iri theuku iyo niyo waru ile ina afya nikure ingi ungirora wone ati ino waru ni ndwaru riwe waru ndwaru twagiri ni gucagura mbegu kuma kuri yo riure ni ndagutariria uhoro wa kiwaru kiria kironania kiria kura wega kiri na ugima mwega wa mwiri tofauti na kiria kirwaru na gitumi kiria kiratuma ucagure waru ino ni tondu waru ici rira ikoma ri ukigetha ri tukahata gucimenya riu ukaga hindi iria kironeka kirina kigikura uguo kina mahua niguo uhotaga kuona kiwaru giki nikina afya gikiringithanio na kiwaru giki giki nirona ni kirwaru koguo waru ino ri yarwara mbegu yayo ri nayo ni ndwaru na ino waru ino ugima wa mwiri ri onayo mbegu yayo noguo ihana ina ugima mwega wa mwiri kuria mbegu ino ikurwara atia na kuria na kuria tiruma na ukumagaga ni gutariria uhoro wa mirimu tondu mirimu miingi muno muno sana ya waru iria yonekaga na guku iguru nginya mbegu yayo ni thiaga tondu kuri mirimu virus ya virus iria nyita yumaga ikorogo ya ingirira guku ri ni thiaga nginya store ini koguo kimera kirio kingiuka handa ri no nginya gikaumira na waru iyo iri ndwaru na waru icio nicio urona ikinyihia maciaro riu ni ngukwirite uhoro wa kumaka waru iria ina ugima mwega wa mwiri tondu waru iyo yarikia kuma ri ndukaga tofautishane iria yari ndwaru riu nikio tukaga na miti ta ino tuciitaga pegi ugathie hari wona waru iria ino njega ri ukathecerera pegi iyo riu ino ri tariu nona ino ino ni ironeka ina afya riu guka uthecerere muti waku haha nigetha waru iyo ona yarikia kuma ri yoma ri ukamimenya ni ndu wa muti uriku ni ndu wa muti uyu ukanguonie wengi ino nayo ri nayo ni ironeka ina afya njega na umithecerere muti
Aya. Ino ege nayo ri. Ironeka ni njega. Me omithecherere muti. Rĩu wathiĩ ũgĩthecagĩrĩra ciothe mũtĩ mĩtĩ iria ciothe kuona ciĩna irĩ njega rĩ hĩndĩ ya gũka kũgetha rĩ ũkambĩrĩria na ici ici ithaka wambe ũcigethe ũcige mwanya ũcoke ici ingĩ ciothe ndwaru rĩ njumura rĩ ũgethe kũu nĩkuo kũruta ciaku cia kũrĩa na yigi na ũcia wĩra ũrĩa ũngĩ ũgũtha kwĩ cio cia kwendia no ici ũbegire rĩ hau nĩho ũkaruta mbegũ yaku ya kĩmera kĩu kĩngĩ rĩu nĩ twarĩkia gwĩkĩra mĩtĩ mbegi citũ mbegi ici rĩ no warĩkia kũmaka waru iria ũkwendaga kũmaka rĩ thutha wa wiki igĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcoka tondũ wahota gũkorwo nĩ wamakire waru ĩno no he kamũrimũ gataumĩrĩte gacoke kwambĩrie kuoneka ũguo na ũndũ wagĩrĩirwo nĩ ũkĩwe maka warĩkia kuona ĩna mũrimũ wagĩrĩirwo nĩ kweheria pegi ĩyo nĩgetha ndũkanae kuoya waru kana kũgetha waru ĩna mũrimũ ũrĩkũ mũrimũ ũcio rĩu irigaca rĩ ingĩkora waru kĩrĩa tũtamaka rĩ ingĩingĩra cio nĩ ndoneire ĩĩ nĩ batiĩ gũtiga pegi yakwa hau nĩ kĩũria kĩega tondũ rĩrĩ reke njuge ngerekano ta mũrimũ ũrĩa wĩtagwo wa bacterial wilt rĩ mũrimũ wa gũthingitha rĩ ũngĩkorwo waru ĩno wa maka nĩ ĩronania ĩna afya kana nĩ njega no nĩ imba yake harĩa nĩ yambĩrĩirie kũhoya ĩna mũrimũ ũcio wa gũthingitha ĩno ndwagĩrĩirwo nĩ kũmaka tondũ wamĩmaka wamĩgetha nĩ ĩgakorwo ĩna no ĩhote gũtwara bacterial wilt mũgũnda ũcio ũngĩ kana season ĩyo ĩngĩ tondũ nĩ ũikagĩra nginya nĩ ũkuagwo nginya nĩ mbegũ nĩguo wĩtagwo gatombo kwoguo ũngĩkorwo mũrimũ ũcio wa gatombo rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora waru cigana ũna haha kuma ithatũ mwena ũyũ na mwena ũrĩa ithatũ mwena ũyũ ũngĩ na mwena ũyũ ũngĩ icio ciothe ndũkanagetha irĩ mbegũ ona cingĩkorwo nĩ ironania irĩ healthy tondũ icio nĩ raingĩrĩ mũno nĩ igatwara mũrimũ ũcio wa bacterial wilt mũkĩrĩa kĩmera kĩu kĩngĩ rĩu rĩ no ũririkane ũrĩa twathoma ũmũthĩ twathoma ũhoro wa positive selection nĩyo gũcagũra waru mbegũ ya waru o mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩ waku gĩtũmi kĩrĩa tugire gĩtũmi gĩa gũtũma mũndũ acagũre mbegũ mũgũnda ũrĩa ũrĩ wake rĩ nĩ tondũ mbegũ iria cia certified rĩ ti nyoneki kerĩ nĩ ikoragwo na goro gatatũ ũngĩthiĩ kũgũra mbegũ kuma kwa neighbor yaku ũgũthiĩ no ũthiĩ ũgũre kana thoko-inĩ no ũthiĩ ũgũre waru mbegũ ĩna mũrimũ ũke ũmĩrehe gwaku na rĩu tugire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa njega mũno mũno sana ya gũthura waru mbegũ icio cia waru rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũgakora waru ciĩna mahũa irutĩte mahũa tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo cionanagia ndariri wega rĩu warĩkia kũbuata mawaitha macio mũrĩmi wakwa rĩ ndagĩka ya mũico nĩ ũrĩkorwo na mbegũ ĩtarĩ ya goro mbegũ theru ĩgagũciarĩra maciaro maingĩ na ĩgakũhota gũkũhe mbeca cia gũkũhotithia gwĩka maũndũ marĩa makũkorwo makũremereire thĩinĩ wa mũtũrĩre